Jesu Mwokozi witũ. Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanirio ni roho wake tukirire kuigua kiugo giake na tugoce ritwa riake ritheru ria Mwathani tugeane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe ningire tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake turi agai au tonga wa ithe witu ni undu wa kwerihio thiini wa roho hindi ria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa ma nduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni guturekera mehia maitu ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie ithe witu wa tene na tene owe Ngai wa aciari aitu wa tene indo ciothe ni cinainaga ni undu wa uhinya waku munene no muruguo Jesu Kristo ni atuhotithagia guthengerera giti giaku kia unene Mwathani ni tuhititie na tukaga kurumirira njira ya ma ngoro citu ni thituhire muno ni murigo wa mehia Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatutarire mehia macio maitu tuyurie gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kũrĩ na makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmatuirwo mehia mao nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ na mathamania nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithia atũme twehere na ũhoro wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũmone gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku gocai Mwathani
kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho ndindĩre ndĩna ũgooci ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho ndindĩre ndĩna ũgooci ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Isaia 43 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 10. Isaia 43 Isaia 43 mũhari wa 1 nginya wa 10 na nĩngũthoma. No rĩrĩ rĩu we Jakubu Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, ona we Isiraeli-rĩ ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre nĩgũkorwo nĩ niĩ ngũkũrĩte, ningĩ ngwĩtĩte na ũndũ wa gũkũgweta rĩĩtwa rĩaku. We nĩwe wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ ũkĩhĩtũkĩra kuo-rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ona ũkĩgera njoũ-inĩ-rĩ, itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ-rĩ, ndũgacinwo nĩguo, ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩheanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra, ona kuo Kushi na Sera ngakũheana ithenya rĩaku, kuona atĩ nĩũtũire wonagwo ta wĩ bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo ona niĩ ngakwenda. Tondũ ũcio nĩngũneana andũ angĩ nĩ ũndũ waku, ona cio ndũrĩrĩ ndĩcineane, oro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Menya wĩtigĩre nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiaro ciaku-rĩ ngacirehe ndĩcirutĩte mwena wa irathĩro na ngũcokererie ngũrutĩte wa mwena wa ithũĩro. Nĩ kwĩra ngera gathigathini atĩrĩ, maneane ona kuo guthini, ndĩkwĩre atĩrĩ, tiga kũmagirĩrĩria ariũ akwa-rĩ, kĩmarehei moime kũndũ kũraya, ona kuo airĩtu akwa-rĩ, mei moime ituri-inĩ cia thĩ. O acio othe metanagio na niĩ, o acio ndombire nĩgetha riri wakwa woneke. Nĩ niĩ ndamombire, ĩti-itherũ acio nĩo wĩra wa moko makwa. Umiai atumumu na nja, o acio me na maitho, ona andũ arĩa mataiguaga, o acio me na matũ. Andũ othe a ndũrĩrĩ nĩmacokanĩrĩrio hamwe nao andũ a mabũrũri mothe nĩmongane. Nĩ mũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wao ũngĩhota kumbũra ũhoro na atuonie ũhoro wa maũndũ ma tene, na nĩmarehe aira ao nĩgetha monanie atĩ ũhoro wao nĩ wa ma oma, ona kana marekwo maiguage ũhoro moige atĩrĩ, ũcio nĩ wa ma. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie na mũmenye atĩ nĩ niĩ we. Mbere yakwa-rĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ.
Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia mahanane wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Betia mother
ngoinera wendo wake, ngukumia wendo wake, akwire nyone moyo, ngoinera wendo wake, ngoinera wendo wake, ngukumia wendo wake, akwire nyone moyo, ngoinera wendo wake. Akwire nyone moyo, ngoinera wendo wake, ngoinera wendo wake, ngukumia wendo wake, akwire nyone moyo, ngoinera wendo wake. Namshukuru Mungu kwa upendo wake alionionyesha mimi, akashuka chini toka juu mbinguni kunionyesha pendo lake. Upendo, ananipenda, upendo ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Mengine sijui ila neno hili, Bwana Yesu ananipenda. Mimi sistahili machoni pa Baba, ila ni kwa neema yake. Upendo ananipenda, upendo ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Sina la kusema ila kushukuru, kumsifu na kumtukuza. Tumaini langu ni kwa Yesu pekee, aliyeniokoa mimi. Upendo ananipenda, upendo ananipenda, ijapo
ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Hakuna upendo wa kiwango hiki ungeweza kupatikana. Nimesamehewa dhambi na makosa kutokana na kifo chake. Upendo ananipenda, upendo ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Upendo ananipenda, upendo ananipenda, ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Ijapo ni mnyonge na mwenye dhambi tele, ninajua ananipenda. Mwathani agocwo. Imwonoku rucine rwega ni niguthoma ithomo ria keri. Tuguthoma kuma ibuku ria Atumwo gicunji gia 5 kamuhari ka 32 nginya ka 42 gikuga ũũ: na ithuĩ-rĩ, nĩ ithuĩ aira a mohoro macio, nake Roho Mũtheru no mũira, o we Ngai ahete arĩa mamũiguaga. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio, magĩitwo nĩ marakara makĩenda kũmooraga. No rĩ, hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũndũ mũfarisai wetagwo Gamalieli, nake arĩ mũrutani wa watho wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe. Agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ: inyuĩ andũ a Isiraeli, ha ũhoro wa andũ aya-rĩ, wĩmenyererei ũrĩa mũkĩriĩ gwĩka. Amu ihinda rĩngĩ nĩ herĩga gũũkĩra mũndũ wetagwo Theuda, ũrĩa wetuaga mũndũ ma, akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta magana 4, agĩcoka akĩũragwo. Nao acio othe maathĩkaga nĩwe makĩhurunjũka, ũhoro wao ũkĩaga kĩene. Na thutha wake hagĩũkĩra ũngĩ wetagwo Judasi wa kũrĩa Galili. Matukũ marĩa kweyandĩkithagio na akĩgucĩrĩria andũ amwe mamũrũmĩrĩre, ũcio nake agĩtoma. Na arĩa othe maathĩkaga nĩwe makĩharaganio. Naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, ehererai andũ aya, mũtigane nao, tondũ rĩrĩ, ũhoro ũyũ ona kana wĩra ũyũ ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũrĩũra biũ, na angĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai-rĩ, nĩ mũrĩremwo nĩ gũtũma andũ acio more. Tiga hihi mũkorirwo o mũkĩhũrana na Ngai, nao magĩtĩkania nake, na marĩkia gwĩta atũmwo macoke harĩo, makĩmahũrithia, makĩmakania matikae gũcoka kwaria ũhoro ona ũrĩkũ na rĩtwa rĩa Jesũ, makĩmarekia mathiĩ. Magĩkiuma kĩama-inĩ makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩtwo agĩrĩru a kũmenererio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu, na matigana gũtiga kũrutana na kũheana ũhoro wa Jesũ atĩ nĩwe Kristo mĩthenya yothe, marĩ hekarũ-inĩ ona marĩ kwao mũciĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbere mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ,
agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akouma kũu oke gũkũ acithie arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ, rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu aturutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ithuĩ twagera na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta ũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe iyũire nĩ riri waku. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe tũrĩ hamwe. Awa ũiyũrwo nĩ tha, tũma arĩa othe makwendete mende kũigua ndeto njega cia rĩĩtwa rĩaku twahoya. Amen. Hakuhĩ na wenda, hakuhĩ makĩria, Ngai wakwa, hingo yakwa yothe njikarage nawe, hakuhĩ makĩria, Ngai wakwa, niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ, ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ, na niĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga, hakuhĩ makĩria, Ngai wakwa, maũndũ matheru mangucagia, nĩmo maku mega ma igũrũ, hĩndĩ ya ndĩ ngoro ũnjikaragie, hakuhĩ makĩria, Ngai wa Jesu ndeithagie, ngũkumagie na matukũ mothe.
Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Ekai uguo twambe tweherie heho. Ngai uria wari kuo kiambiriria nowe uri kuo muthi na nowe ugutura tene na tene. Hallelujah. Ngai uria wari kuo kiambiriria nowe uri kuo muthi rucio nowe matabiria andu atatu mwaki-ini nario riithaine ria miru Ngai ucio uria wari kuo kiambiriria nowe uri kuo muthi rucio nowe matabiria andu atatu mwaki-ini nario riithaine ria miru mai kana keruru agokegiria nienga kwera kwa aundare ndaiketio ne ngoma nagerwa haune mwisho wakwa haya keiguagone mondo wewe hithoine ukejigwa aundare ndaiketio ne ngoma une mwisho wakwa wagone modo wajamarire mwatokaine motokare kodoeroine utiari mai kana keruru makokegiria niengakwera kwa gitumi kia Ngai konduta kwa nĩrĩmia rĩothe makwĩte ngoro acurie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo nĩrĩmia rĩothe makwĩte ngoro acurie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte wajamarire motokaine motoka wari kodoero-ine utiari mai kana keruru motokegia niengakwera wajamarire motokaine motoka wari kodoero-ine utiari mai kana keruru motokegia niengakwera uriganirwo nĩ mathĩna otoria mai matheraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩwe no ta kĩroko uriganirwo nĩ mathĩna otoria mai matheraga rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩwe no ta kĩroko wajamarire motokaine motoka warĩ kũndũ werũ-inĩ ũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩria nĩngakwĩra wajamarire motokaine motoka warĩ kũndũ werũ-inĩ utiari mai kana keruru makokegiria niengakwĩra kuo torera Jesu rohe bendera ya Jesu no arariroka Nĩgetha tũhote kũrũga. Hallelujah. Kwĩ mũthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo
Soka Boboeka, Larigora, Siane, Besitige, Saitania, Toraga, Yororo, Federaya, Tesonara, Rirota. Nadere, de Kagoa, Bonene, Wanene, Jabakarao, Danaga, Galekiona, Kwe, Nakuire, Tiamori, Morito. Magia, Magia, Yoro, Nenema, Nasoka, Gaigua, Maidone, Gama, Nauja, Yoga, Wana, Federaya, Tesonara, Rirota. Nadere, de Kagoa, Bonene, Wanene, Jabakarao, Daga, Galekiona, Kwe, Dana kokora kwa goma, Bendera ya gomete alorokyo, Odenya shodikona ida, Bendera ya Jesu nalari, Tekeche, Makinya na malelwa, Kenya kinyum, na malelwa, Kenya kinyum, Anyene gohera, Ale Jesu, horera, horera, Ale Jesu, horera, Ale Jesu. Dobene daga daga, ya beru, Nawenya kamukira wa kana, Loego komeya doka ake, Ego Ale Jesu, horera, horera, Ale Jesu, orera, orera, Ale Jesu. Ana dine gemena dinge maka, Ameli Jesu bere yako, Adoro yako ni nodige maka, We agore orere, Ale Jesu, horera, horera. Ale Jesu, orera, orera, Ale Jesu, Horera, horera, Ale Jesu, orera, orera, Ale Jesu. kanitha motheru nĩ wetereirwo, Yotekete moikiriko igoro, Noego komereria ndokamake, Were gore orere, Ale Jesu, horera, horera, Ale Jesu, orera, orera, Ale Jesu. tora we mwĩhokeku nginya tene, Okinyere ngoro yawe Jesu, Noego komereria ndokamake, Were gore orere, Ale Jesu. horera, horera, Ale Jesu, orera, orera, Ale Jesu, horera, horera, Ale Jesu, orera, orera, Ale Jesu, horera, horera, Ale Jesu, orera, orera, Ale Jesu. tũkũhorera hau harĩ we tondũ twathiĩ na kũu nja gũthiĩ gwetha alternatives tũtigũciona nĩ tũgũthinĩkana nĩ tũgũthira kĩroko mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩrenda tũmwambararia na ngatho ndĩrenda tũmwambararie tondũ nĩ atwendete we wiki nĩ ambararĩte mũno we wiki nĩ mũrathime mũno we wiki nĩ Ngai mũnene ndacenjagia nĩ atũiguaga agatũrora tu na ritho rĩake rĩa tha akarathima ciana citũ agatũrathima akarathima aciari aitũ akarathima mawĩra maitũ atĩ tũtirĩ tũratiga kũrĩa tũtirĩ tũratiga kũnyua na nĩ atũhumbĩte na agatũhe mĩhũmũ ya muoyo nĩ thengio Ngai nĩ ũtugi na wendo waku wa magegania tũtingĩhota Jehova gũkũrĩha tũtingĩhota Ngai Jehova gũcokia ngatho ũrĩa kwagĩrĩire no twahoya Jehova atĩrĩrĩ kahinda gaka tu kanini Jehova Ngai oya ngatho ici citũ they are not equivalent to what you have done unto our lives but we know you are a faithful God ndũrĩ wariganĩrwo atĩ wĩ faithful ndũrĩ wariganĩrwo wĩ Ngai mũnene we wiki we mũrathime we wiki we mwambararie we wiki
Ukwira ni wega we ngoro citũ ciĩrirĩirie, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũgwetereire na Mwathani nĩ ũkĩte na wĩ haha hamwe na ithuĩ, na ũguo ngoro citũ cikwĩrirĩirie nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũroka gũtũrathima. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo rĩa kũgoca na gũgũthathaiya. Twakuhoya Ngai witũ, amũkĩra kũgoca gũkũ, amũkĩra gũthathaiya gũkũ tondũ nĩ gwaku Ngai. Na rĩu Mwathani nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya nĩgetha warĩrie mĩtũrĩre itũ, tũgũthaitha Ngai ĩtĩkĩra kũgĩa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarĩria o ta ũrĩa wendi waku ũhana Mwathani. Na ngĩaria kiugo gĩkĩ ndahoya kũhũthĩka nĩwe Ngai, ũgĩtungatĩra ndungata ciaku, ona ni ndũkae kũhĩtũka. Roho Mũtheru, gĩa na njĩra meciria maitũ, gĩa na njĩra ngoro-inĩ citũ, gĩa na njĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ tũgĩikara thĩ, na tũthiĩ na mbere onacio matũtongoria twĩtĩkĩre kũmahũrĩra rũhĩ. Nĩ ũhoro wa wĩrutĩri na wendo mũnene ũkorwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho, kana hakwa kĩũmbe nĩ ndĩrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Talent Sunday ya mwaka wa 2025. Nĩ tondũ ũndũ ũmwe ndĩramenya to nginya na nĩ aingĩ mangĩrendire gũkorwo ho rũcinĩ ta rũrũ rwa ũmũthĩ mũthenya wa taranda ya mwaka ũyũ, na aingĩ matikinyĩtie, na koguo gũkorwo ndĩho ngakĩmenya nĩ kĩama kĩa Ngai na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngacokeria na mũtungatĩri ngatho nĩ kũhe kanya ga gũtungata mũthenya wa taranda ya ũmũthĩ ya mwaka ũyũ wa 2025. Thank you mũno mchungaji because of that opportunity, na ngakĩnyiha mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũrakinya gacũmbĩrĩ ka maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka ta atumia. Tũkoretwo thĩinĩ wa ũtungata kiumia kĩgima, ũhoro wa gũcerera ciana iria citehotete kana iria tũhotaga gwĩtwara itekũhũthĩra wheelchair, kana na ũhoro wa gũthiĩ kuona andũ arĩa makoretwo marwarĩte, motungata matiganĩte kana ciĩko cia gwĩka wega. Ũmũthĩ nĩguo tũrakinya gacũmbĩrĩ kwa ũhoro ũcio, arĩ mũthenya wa Talent Sunday. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtiriha nĩ kũrĩ na morutani kana ũrutani ũrĩa twatinda tũkĩrora, na ona rĩu tũtigĩte kũrora. Na ũhoro ũcio nĩ atĩ tũreciria ũhoro wa kũbundithania na gũtangatha Jesũ ta Mesia thĩinĩ wa mĩciĩ na thĩinĩ wa kanitha. Ũhoro wa kũbundithania, ũhoro wa gũtangatha Jesũ ta Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa mĩciĩ na thĩinĩ wa makanitha. Nĩ twatinda tũkĩruta mũno
kuma ibuku-inĩ rĩa atũmwo mũrango wa gatano kwambĩrĩria mũhari wa 32 nginya wa 42 twatinda tũkĩona ihinda rĩrĩa tũrarĩ narĩo ica ikuhĩ tũreciragia ũhoro wa ũtungata wa Roho Mũtheru nĩ ibuku-inĩ rĩrĩ tũrathomaga tũkaigua ũrĩa Jesũ erĩire arutwo ake atanathiĩ akĩmera onakorwo nĩ ngũthiĩ nĩ kũrĩ na kĩheo mũrĩamũkĩra nĩ kũrĩ na hinya ũrĩũka igũrũ rĩanyu hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru arĩmũkĩra. Na kwoguo tũrona ũhoro wa ũtungata wa Roho Mũtheru kana hinya wa Ngai igũrũ rĩ kanitha na igũrũ rĩ atũmwo thutha wa Jesũ Kristo gũthiĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani agĩtũririkania ta manyina, Mwathani agĩtũririkania ta anake na airĩtu na athuri atĩ nĩ kũrĩ na rĩtana twĩtĩte rĩa gũthomithania na gũtangatha Jesũ nĩwe Mesia. Nĩ tũkuona atĩ kahinda-inĩ gaka ka atũmwo mũrango wa 5 kana mũrango wa 4 gũcoka thutha nĩ ihinda rĩrĩa kanitha yageragĩra mahinda maritũ mũno, nĩ ihinda rĩrĩa atũmwo mageragĩra nginya ũhoro wa kũhũrwo, nĩ ihinda rĩrĩa mekoraga matarĩ na gĩkindĩrio. No ũndũ ũmwe twatinda tũkĩona na tweruta naguo nĩ atĩ thengia ya gũkorwo nĩ mathĩnagio, thengia ya gũkorwo nĩ manyamaragio mũno, ũhoro wa kũbundithania na kũrutana na kwanĩrĩra atĩ Jesũ nĩ Mesia, ũhoro ũcio magĩthama mathiaga ithamĩrio-inĩ rĩrĩa marathiĩ marĩ naguo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na twatinda tũkĩona atĩ nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maritũ, na harĩa tũgũkoretwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũthii wa na mbere wa rũgano rũrĩa rwakoretwo kuo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere na njĩra yarĩ nene mũno, ũtungata wa Ngai ũgĩtherema mũno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa atũmwo 5. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩa atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene kana mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wa thiritũ ya Asadukai manyitanĩire makĩigua ũiru kana makĩaga gũkena nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wathiaga na mbere wa kũhunjia ũhoro wa Jesũ Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa magire gũkena makĩona ũndũ ũrĩa ũngĩgiria atũmwo mathiĩ na mbere nĩ kũmanyita mamaikie korokoro. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ atũmwo makĩnyitwo magĩikio korokoro na makĩrara korokoro ũtukũ mũgima. No nĩ kũrĩ na riboti njega atĩ hĩndĩ ĩyo me korokoro Mwathani agĩathana agĩtũma mũraika agĩthiĩ akĩmaruta kũrĩa korokoro na akĩmera nĩ kũrĩ wĩra ndĩramũhe, mũthiĩ hekarũ-inĩ gũgĩkĩa rũcinĩ, mũthiĩ mwĩre andũ ũhoro wa Kristo Jesũ ũcio ũrĩkĩtie kũriũka. Maikagio korokoro nĩgetha ũhoro wa Mwathani, nĩgetha kũrutana na gũtangatha Jesũ nĩ Mesia gũkinya mũthia. No nĩ atĩrĩrĩ ona maikĩtio korokoro Ngai agĩtũma maume kuo matekweheria mũthigari harĩa arũgamĩte, mategũtua mĩrango, gũtarĩ na bunjo, no Ngai akĩmaruta kuo. Ndĩrenda kuga atĩa? Tiga nĩ hinya wa Ngai warĩ thĩinĩ wa atũmwo, morutani maya kana kũhota kũrutana na gũtangatha gũtingĩarĩ ho. Ũhoro ũcio ndũngĩrĩ mwandĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩrutage naguo. Tuoka kwĩririkania atĩrĩrĩ kanitha, tũrarĩ na ũtungata ũtoguo ngugĩte wa Roho Mũtheru. Mwathani arenda gũtũririkania nĩ kũrĩ na hinya wĩ thĩinĩ witũ, nĩ kũrĩ na hinya twĩ naguo tũrĩ ta atumia, nĩ kũrĩ na hinya twĩ naguo tũrĩ ta airĩtu, na hinya ũcio nĩguo ũgũtũhotithia gũthomithania, nĩguo ũgũtũhotithia gũtangatha atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Rĩmwe nĩ twĩkoraga korokoro-inĩ cia maũndũ matiganĩte, rĩmwe nĩ twĩkoraga motukũ-inĩ gũkaga gũkĩa, na maũndũ macio manatũma twage gwĩka ũrĩa Mwathani atwĩtĩte. No ndoka gũtangatha atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, hinya ũcio kana Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, Ngai ũcio watũmire atũmwo maume korokoro na magĩthiĩ na mbere na kũhunjia,
Ngai ũcio arĩ kuo nginya mĩaraho ya ũmũthĩ. Ena hinya wa gũũka thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũgirĩtie ũtangathe Jesũ nĩ Mwathani na kũrute kuo, nĩ tondũ ena hinya o toguo arĩ na hinya nginya mahinda macio. Kĩrĩkanĩro gĩgũthiaga na mbere gĩgatũririkania atĩ nĩ tondũ Mwathani nĩ atuĩte ũhoro wa gwĩtana na kũmũtangatha eta Mesia, thengia ya maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ arĩtũheaga hinya wa kwambarara makĩria ma maũndũ macio. Nĩ atĩ moritũ na maũndũ macio ũngĩtarĩria mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa kwaga kwanĩrĩra Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ wa marĩa ũragerera, no nĩ egũtũteithia kwambarara makĩria ma maũndũ mau tũragera, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩthiĩ na mbere na gũtangathwo. Maandĩko twakĩona Petero akĩaranĩria na andĩki marũa na anene aya a thiritũ ya Asadukai, makĩmwĩra nĩ twagũkanĩtie, nĩ tũkoretwo tũkwĩrĩte ũtige gũtongoria ũhoro wa kwaria na gũbundithania na gũtangatha Jesũ nĩ Mwathani. Na Petero agĩcokeria andũ aya akĩmera, ithuĩ tũcagũrĩte gũtĩĩa Ngai, tũticagũrĩte gũtĩĩa mũndũ. Narĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkuoneka mwarĩ wa ithe witũ, narĩ korwo nĩ gũkuoneka mũrũ wa ithe witũ, ũkũrũgama uge niĩ na nyũmba yakwa nĩ twacagũra gũtĩĩa Ngai, niĩ na nyũmba yakwa nĩ twacagũra mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, mĩikarĩre-inĩ itũ Mwathani nĩ ekũhunjio. Petero akiuga ithuĩ tũcagũrĩte gũtĩĩa Ngai. Mwathani nĩ arenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ kũgĩa na mũtumia ũkuga mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ nginya wĩra-inĩ na kũrĩ ciana iria Mwathani ahete na kũrĩ andũ aitũ, nĩ ngwenda gũtangatha atĩ Jesũ nĩ Mesia, nĩ tondũ tũtiratangatha tu na tũnua, no ona mĩtugo itũ na mĩikarĩre itũ nĩ ĩrĩtangathaga ũhoro wa Jesũ nĩ Mesia. Andũ matuona nĩ mariugaga angĩkorwo ũyũ nĩwe Jesũ ũrĩa ũhunjagio, ũguo mũtumia ũyũ aikaraga, ũguo mũrũ wa ithe witũ aikaraga, nĩ ngwenda kũmenyana na Jesũ ũcio. Na kwoguo ũhoro wa gũkĩhunjia to rĩrĩa tũkũwaria, no nĩ rĩrĩa nginya tũreka maũndũ. Na kwoguo nĩ atĩa Mwathani arenda gũtũruta kũhĩtũkĩra kũrĩ ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo ithano, nĩ atĩ moritũ nĩ maingĩ, maũndũ mekuo mangĩtũma mage gũtangatha Jesũ, no rekei twambarare makĩria ma maũndũ macio. Tũreruta na ndungata ĩno yetagwo Petero agaikio korokoro. Ũngĩthoma hau mbere nĩ ũkũigua nginya kũrĩ hĩndĩ mendaga kũũragwo, no gũtirĩ ũndũ wamũheire gĩtũmi gĩa gũtiga gũtangatha atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Injiri maandĩko maratwĩra nĩ yathire na mbere mũno mũno na etĩkia makĩongerereka. Mwathani arotũteithia. Reke bamĩrĩ citũ cituĩke platforms. Platform nĩ kĩ? Platform handũ tũhe Ngai kanya kau agocerwo bamĩrĩ-inĩ citũ. Tũmũhe platform amenyeke we nĩ Ngai igũrũ rĩ mĩtũrĩre, nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ na ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Hĩndĩ ĩrĩa Petero maragia na anene aya na gũgĩtuĩka nĩ ekũragwo, gũkĩgĩa na mũndũ ũmwe wetagwo Gamalieli, na akĩingĩrĩra na akĩheana ũtaari warĩ mwega mũno. Na Gamalieli agĩtaara na akiuga atĩrĩrĩ, ona rĩu niĩ nĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mweherere andũ aya mũtigane nao, amu angĩkorwo mũbango ũyũ kana ũhoro ũyũ nĩ wa andũ nĩ ũgũthira, no angĩkorwo nĩ wa Ngai inyuĩ mũtihota gũtooria andũ aya, mwahota gũkorwo nĩ Ngai mũrarũa nake. Atĩ kũngĩkinya ũndũ ũyũ atũmwo mareka nĩ wao nĩ ũrĩthira, no kũngĩkinya ũndũ ũyũ atũmwo mareka nĩ wa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũgũtũũra. Ũguo nĩguo Mwathani aratũririkania mĩaraho ya ũmũthĩ, atĩ wĩra ũyũ atũhete wa gũtangatha na kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, tondũ ti ũhoro witũ, ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũũra. Na kwoguo mbara iria tũngĩkora thĩinĩ wacio nĩ kũrĩ na hinya, nĩ tondũ nĩ tũramũkĩrire Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ na hinya aheanĩte thĩinĩ witũ wa gũtooria, nĩ tondũ wĩra ũyũ ti witũ, no wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
rucini rwa muthi mwathani agakienda guturirikania ati otoguo twanaina na twainaga Ngai uria wari kuo kiambiriria nowe uri kuo muthi hinya ucio warutaga wira hindi iyo hinya ucio wi thiini witu hinya ucio wi thiini witu na tondu thiini wa service ino kuona atumia tari waingi njokere njuge atumia hinya ucio mwathani ni atugete na kwoguo nĩ tũrĩ na ũhoti wa gũtangatha thengia ya mathĩna thengia ya kũnyamarĩka kũingĩ o hamwe na arĩa ithe witũ arĩa tũngĩkorwo nao nĩ tũrĩ na hinya Ngai ũcio wa hĩndĩ ĩyo ũcio wahotaga kũingĩra akaruta atũmwo gũtarĩ na kũng'eng'ana ena hinya wa kũingĩra ũndũ-inĩ ũcio ũngĩgiria ũtungate Ngai na atuĩke wa gũkũhonokia rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũbango wa Ngai kuma kĩambĩrĩria warĩ families cikaranagia na gĩkeno na thayũ na nĩgetha tũhote gũtangatha atĩ Jesũ nĩ mwathani he rwĩmbo rũinagwo kaĩ tũngĩhota atĩa gũgũtungatĩra twĩ ngombo waya gũkorwo nawe kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ wa meciria maku ũroria atĩrĩrĩ ingĩhota atĩa gũtangatha atĩ Jesũ nĩ mwathani mũciĩ wakwa ũhana ũguo hana ndoka gũkũririkania mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ wona twetĩkĩra Jesũ Kristo atuĩke nĩwe mwĩgitio witũ otoguo atũmwo mahotaga gwĩka nĩ tondũ mahotaga nĩ tondũ nĩ kwarĩ na hinya warĩ thĩinĩ wao na maitho mao maroretie kwĩ Jesũ nĩ tũkũhota twetĩkĩra mwathani atuĩke rĩũrĩro ritũ na kwoguo otoguo mwathani okire agĩruta atũmwo thĩinĩ wa korokoro ona ithuĩ tũkwenda kwĩra mwathani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩgiria tũgũtungate na tũgũtangathe ĩtĩkĩra mwathani gũka na gũtũruta nĩ tondũ toguo ndauga Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ona rĩu nowe ũrĩ kuo ũmũthĩ tũgakĩona atĩ geria thengia ya Sadukai kũgeria kũhingĩrĩria mũno ũhoro wa Kristo ndũkario mwathani no athondekaga njĩra thengia ya maũndũ marĩa tũragera Ngai arokũheaga kanya nĩgetha ũhote gũthomithania na gũtangatha atĩ Jesũ nĩ Mesia mĩciĩ-inĩ itũ rekei gũtuĩke atĩ mũtumia angĩkorwo nĩ arenda kũigua ciugo cia thayũ angĩthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtumia wa St. Monica's Mũthigũinĩ atĩ kũngĩkorwo kwĩna mũtumia ũkinyĩte mũthia nena gĩkwo arenda gwĩka atanagĩka atumia rekei twĩrirĩrie atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka indo cia kũhũthĩka gũbundithania na gũtangatha atĩ Jesũ no arahonokania atĩ Jesũ no ararũgamia mĩciĩ atĩ Jesũ no areka o toguo ekaga ona hĩndĩ ĩyo ya tene rĩmwe nĩ twaneciria kũhunjia no kũrũgama haha pulpit-inĩ no rĩrĩa mũndũ angĩkinya harĩ we na ngoro ĩinamĩte ũkamũririkania nĩ tondũ na nĩkĩo Daudi eraga ngoro yakwa ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mwathani aneka nĩ tũriganagĩrwo tũkariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na rĩrĩa mũndũ angĩũka ũmũririkanie nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ nĩ wabundithania na nĩ watangatha atĩ Jesũ no arahonia ngoro amen atĩ Jesũ no ara revive no arariũkia rĩngĩ maũndũ marĩa maroneka ta makuĩte na kwoguo endwa kwa thĩinĩ wa mwathani twĩtĩkĩre family citũ tũkaririkanaga nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai kĩa families na mũno makĩria o toguo atũmwo matũraga me kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ nĩ marĩ na ngwatanĩro ũngĩigua hĩndĩ ĩrĩa maracokeria andũ acio a thiriti ya Sadukai macokagia na mwario ũmwe mwathani atũteithie thĩinĩ wa family citũ tũgĩe na ũhoro wa ũrũmwe ta atũmwo na nĩgetha tũhote kũbundithania na gũtangatha atĩ Jesũ nĩ Mesia na kwoguo otoguo Petero acokirie akiuga ithuĩ tũcagũrĩte gũtĩĩa Ngai reke rĩrĩ rĩtuĩke ihoya rĩa oro ũmwe witũ atĩ niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũrĩtungatagĩra Ngai niĩ na nyũmba yakwa nĩ tũkwenda gũtangatha Jesũ nĩ mwathani na ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuuga ngĩrĩkia nĩ atĩ tũtigatuĩke andũ a kũguoyohio Petero nĩ mangĩatigire gũbundithania na gũtangatha Jesũ nĩ Mesia nĩ tondũ ona tũngĩthoma thĩinĩ wa atũmwo inya ithatũ hĩndĩ ĩrĩa Petero na Johana makorire kĩonje
gũtirĩ mahĩtia manene mekire nĩ tondũ wa thutha wa ũtungata wa Roho Mũtheru nĩ kwarĩ na hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wao, koguo kĩrĩa matherũkaga no hinya wa Ngai, na itherũkĩro-inĩ rĩa hinya wa Ngai makora mũndũ ũcio watũraga hau ahoyaga mamũheire kĩrĩa gĩatherũkaga thĩinĩ wao, magĩkĩmwĩra ithuĩ betha na thahabu tũtirĩ, no kĩrĩa twĩnakĩo nĩ hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩokĩte igũrũ ritũ. Maandĩko maratwĩra ũngĩthiĩ wathoma Petero anyitirwo mena John, ũtukũ ũcio marutire wĩra mwega ũguo mararire thĩinĩ. Nĩ tũgĩkinyĩte hau no thengia ya gũkorwo nĩ mararire thĩinĩ na mehia manene no gũkorwo nĩ metĩkĩririe Roho Mũtheru amaikũrũkĩre na hinya ũtherũke thĩinĩ wao, matiaguoyohirio, matiatigire gwĩka ũrĩa mamenyerete gwĩka, mathirio na mbere. In fact maandĩko megũtũririkanagia atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mokire kuona ũrĩa gwekĩka thutha wa mwanake ũyũ kũhona, kĩrĩkanĩro kĩrauga Peter got an opportunity. Petero akĩgĩa na kanya, Mwathani arotũteithia atĩ thengia ya maũndũ marĩa tũrĩhũtũkagĩra ithuĩ tũrĩonaga kanya ga kũbundithania na gũtangatha Jesũ nĩ Mwathani. Maandĩko makarĩkĩrĩria makauga atĩ thutha wao makiuga nĩ kũrĩkania na kĩama gĩkĩ gĩa athuri 70, onakorwo nĩ mateteirwo nĩ Gamalieli makĩrwo matikoragwo. Athuri acio matiatigirwo na henwa. Rĩu tugaga mũndũ ndanatigwo na henwa, acio matiatigirwo na henwa. Karibu mũno maitũ, karibu sana. Kĩrĩkanĩro gĩake kĩratwĩra matiatigirwo na henwa, no ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ, makĩenda kũmarekereria mamahũrire iboko, magĩcoka makĩmera rĩu onakorwo matioragirwo nĩ matandĩkirwo iboko cigana ũna, na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ o matarire ũcio arĩ ũhoro wa gũkena. Ithuĩ ona tũtikinyĩte hau, kũhũrwo iboko gwĩkwo atĩa gũtiagiririe matangathe. Hihi waya gũkorwo nĩ watigire gũtangatha Jesũ nĩ Mwathani? Nĩ waikĩtio korokoro? Hihi nĩ wahũrĩtwo iboko? No kĩrĩkanĩro gĩgatiriha harĩa thimu itũ ĩrauga atĩ o mũthenya matiatigire gũtangatha na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Amwe aitũ nĩ twatigire gũtangatha Jesũ nĩ Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twaiguire maririo maitũ. Amwe aitũ nĩ twatigire gũbundithania na kuga Jesũ nĩ ahonokanagia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkenera na tũgĩtiriha taranda ya mwaka wa 2025, reke tũtigatigithĩrie o ũguo atũmwo matatigithĩirie atĩ o mũthenya mathirio na mbere gwĩkaga ũguo. Ona ithuĩ rekei tũtigatigithĩrie, tũthiĩ na mbere na tũtikae gwĩtigĩra, na Isaia 43 mweri wa 1 nginya wa 10 rĩtuĩke igai ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wama Ngai we wama Ngai we wama. Tekera Mwathani gũtũteithia gatagatĩ-inĩ ka moritũ ma mũtũrĩre, tondũ nĩ ũtwĩtĩte rĩrĩa tũhana ta manyina, ũgatwĩhokera ũguo, ũgatwĩhokera rũri, ũgatwĩhokera ciana, na ũgatwĩhokera ciana cia ciana citũ. Gũkĩra rĩrĩa twakinya ta tũngĩũrwo nĩ hinya, rĩrĩa twakinya ta tũkũnoga, Mwathani ũtwĩhokagĩria. Ũguo makĩaga gũkua ngoro, ona mang'etheirwo
Ashakuitire mehaka Kwana mothe toria muoyo Hinya wa gicoka giaku Nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania tũgũcokeria ngatho tondũ wa ũtugi waku kũrĩ ndungata ici ũkamarathima makĩruta mawĩra na makĩrũga biacara ũkarathima ũrĩmi na ũrĩmi ithe witũ wa igũrũ andũ aya makaigua matikwenda gũkira mekwenda kuga nĩ makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhekĩte na nĩkĩo moka nĩgetha marute mĩhothi ya gũgũcokeria ngatho o ta ũrĩa marutĩte ngoro ciao irĩ igongona amũkĩra mĩhothi yao ya gũgũcokeria ngatho amũkĩra icunjĩ ciao cia ikũmi ithe witũ wa igũrũ o ta ũrĩa wekire ndungata yaku Jabezi andũ aya Mwathani narĩ korwo kũmarathima athiĩ na mbere kũmarathima ũrathime wĩra wa moko mao ũrathime mĩciĩ yao ũrathime kĩrĩa gĩothe gĩũkanagio narĩ korwo Mwathani athiĩ na mbere ũkĩmararagĩria mĩhaka ya biacara ya kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra kũrĩa mathiaga kĩbarũa nĩgetha mone ingĩ gwakũrũgamĩrĩra Mwathani wona weka ũguo guoko gwaku kwa ũgitĩri na kũmenyereri gũkorwo gũkĩigũrũ rĩao ũmarathime ũtirie ũrĩa mũũru wĩtia wĩra wa moko mao kiumia gĩkĩ twamanĩrĩria kĩrathimo gĩaku twamanĩrĩria wĩra waku Ngai wega na ũtugi waku itũũre imoimĩte thutha na matũũre magocaga na makũmania rĩtwa Jesũ ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Hey
Ngai mwega na muigua tha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũtĩĩa na kũnenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hau ũtũkinyithĩtie. Mwathani, nĩ tũĩ atĩ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Ngai mwene hinya wothe, ici nĩ imwe cia iria ũtũtugĩte nacio. Ithe mwene hinya wothe, twacirehe kũrĩ we na Ngai, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na gũcitheria nĩgetha ithiĩ ikarute wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa maruta na arĩa matanaruta, ithe witũ tũturanĩre hamwe, ũtũrathime mũthamaki ũrĩ tha. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mĩaraho ya ũmũthĩ, na no ũndũ wa Jesu mwathani witũ twahoya, amen. Rekei tũikare thĩ. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Matangatho marĩa twĩnamo gũtirĩ ona rĩmwe igeni, koguo no kũmũririkania maũndũ marĩa marĩ ma kawaida na gũthiĩ tũkĩmũririkanagia o ũguo tũramwĩra na gũthiĩ tũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ tũrĩ na ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa rũhonge na ũtongoria wa atumia, na nĩ ngwenda kũria andũ arĩa marĩ gũkũ na nĩ a kĩama gĩa manyina marũgame. Andũ arĩa marĩ gũkũ na nĩ a kĩama kĩa matha, rũgamai na igũrũ. Rekei tũhũrĩre atongoria acio rũhĩ, mahũrĩre irũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno kuma mũthenya wa Tuesday gũtwarana ha kiumia kĩgima kũrĩa guothe mathiĩte, ngoro iria ciothe mũhutĩtie, ũtungata ũrĩa wothe mũrutĩte. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Thank you, thank you, thank you so much. Mahũrĩre irũhĩ rĩngĩ. Thank you mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na matanya na tũkĩiguanĩra thĩinĩ wa kĩama gĩa kanitha atĩ nĩ tũkwenda kũnyitĩrĩra rũhonge rwa atumia nĩgetha tũrore kana hihi no tũhote gwĩkĩra slab ĩngĩ harĩa. Twarĩkia gwĩkĩra slab ĩyo, rĩu tũkwamba kũrĩkia irathi icio ciothe nĩgetha rĩu icio ikĩhũthĩka tũhote gũthiĩ na kũu kũngĩ. Koguo tũrenda gũcaria mbeca cia gwĩkĩra slab, tondũ design ĩrĩa inyuĩ mwacorire nĩ ingĩrĩkĩtie irathi cia gũkũ thĩ, no design ĩrĩa mwacagũrire ĩrathiĩ ĩkĩrĩanaga na igũrũ. Koguo ndĩratarwo atĩ no mũhaka floor ĩyo ĩ hau rĩu ĩkĩrwo nĩgetha tũhote kũrĩkia irathi icio ciĩna gũkũ thĩ na ihũthĩke, tondũ tũtiraka nyũmba no getha yonekage, tũraka nyũmba nĩ ũndũ wa mabataro ma ciana. Koguo matanya na merirĩria maitũ nĩ atĩ mwaka ũyũ ũtanathira nĩ tũgwĩkĩra slab ĩyo, na nĩ tũgũcokeria rũhonge rwa atumia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte ũhoro-inĩ ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ no gũka kũrĩkĩrĩria nĩgetha Ngai athiĩ na mbere over and above maũndũ marĩa mangĩ mothe mwathani amũteithie. Rĩu oke atwĩre nĩ atĩ atũreka, rĩu atwĩra ũguo no mĩhuko-inĩ mũgũcoka. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte, no ndĩkĩingagĩra irima. Koguo coke kĩbeni, coke thimũ-inĩ, tondũ ndũgũkiuma. Wa mũmũ ndangĩkorwo we nĩoka gũikĩrĩria, gũtuĩke ithuĩ twĩ gũkũ tũtigũikĩrĩria. Koguo Charity, the floor is yours. Thank you mchungaji. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩngenete nĩ tondũ wa mwathani kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũico wa matu-inĩ. Niĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho on behalf of the council nĩ tondũ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire. Inyuĩ mũrĩ andũ a magegania. Mwathani agocwo. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra kiumia kĩu gĩa talent na matukũ mangĩ mothe marĩa mahĩtũkĩte mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Tũthiaga rũgendo rũrũ tũrĩ hamwe na tũkamũra nĩ thengiũ mũno. Ngai ũrĩa ũrathimanaga na Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromũririkanaga matukũ manyu me mothe. Bwana asifiwe. Oguo mchungaji auga tũkĩte nĩgetha tuothe mbeca cia kũrĩkia kana cia gũthiĩ na mbere na kanitha ĩno ya ciana, na nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte wĩra mũingĩ